Haya, thank you muno makiria hatari kuria maregu nyambe ngunyite ogeni we hari hothe ratwamukira ni tukiyaranirie umuthe dakwira twina munini wa minister theini wa sector ini ya mathako Zack Kinuthia ni tukoretwo twina keno ni atureire kidogo na ukora gitwira kuria ehithire na nigetha tukoro tukigira theini wa direct ini itumuthe nyao muthe karibu waziri asante sana matuko maji ni matuko maji no mo makira go makini na go ni gukia matuko mani na go ni gukia na guka munini turaga twiraga muturi muno ri ndagaga ndihoraho onako ni dora ri ndiekioneka kabisa eni karibu sana ndaga ngo negere kanyo githie mwiroreri na mbire mwiroreri wa mbere niwe aha ito ndu tuna haha tutanane na ruwa jawa studio ngugeithie na jirane na wakini ndagithika muno joke ngeithie andore maratwirorera kuri guothe mari matura magikuyu na mundu akaguo nyambagiria na maitu aha na ngwiciria kindu gikukiega tugathiru umite he maitu ugathie he susu aha ugathie he community yanyu na community itu ni andore makiri kuria kigumuka constituency kuma itura ritura ya matharaini kana marumi kana geturi joke geithia ndo the Murang'a county metumi digi maguru geithia ndo wa gaki ni onyiri geithia ndo wa kafete ni o ndo wa kiabu mudu othe ratwirorera uraigwa gikuyu hari hothe ari either rathikiriria wi nyumba komete rikuria meroragira tv tondu ndakwendaga komisi the agaikara ugu rungu rwa biyo ona ucio netugeithike ona ko ndarakimenya ndakinyona gichoke ngigeithia andu arĩa maratũrĩra meja wa bũrũri na ndimũgeithie inyuothe na ngeithia iria cia gĩkũyũ cieragwo nacio cia mbũri nĩ hĩa angĩkorwo mbũri ciacemania rũũru-inĩ citanamba kũingĩra irio ũko ciambaga kũhũra na hĩa na ithuĩ tũtanakĩingĩra irio ũko-inĩ gũkunda tũkĩmũgeithia harĩa hothe mũrĩ na ngeithia cia thayũ na ngeithia cia ngai na ngeithia cia wendo mũingĩ mũno tũĩ wega ngai witũ ona maũndũ maritũha mũno nĩ tondũ nĩ wega twĩtĩkĩre maũndũ nĩ maritũhĩire andũ o harĩa hothe marĩ hinya wa ngai ndutumaga ikinya niguo no ni ngehitie kone ndari mu ni kugeithia thoni yakwa ndi ni ndirone ngo ndahota gutunyuka iritu ni mukigeithike muno mami na baba mwe kure kirinyaga itura ria kia mugo andu hetirwo kagumo mugeithike na jirane ne muno na mugeithia ndu itura ri kure mu ne mari ah ni hega muno ni riu ni twari hathi ucio ni murihe ni muri ndingenda bara thank you muno makiria na no nyambe ngunengererie kanya ni tondu wa muthuri murata waku kwetwo PMG ni horo wake hamakirie muno ni wigite giki na methino tutihuthagira methino he methenge twahuthagira yari aici icio tuthe PMG twatoraga nake handu hatoragie kiroko ni tihuthagira tutitutu ni twahuthagira tutitungi na ria muico gatikaria ke haria ka orange ngwiciria tukeria ria muico na PMG tuikarita haha nake na nidaigwa ndina keha kinene muno ni tondu agute muthuri njamba muno retagwo PMG wa Ruthu ngwabiliana gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri mucio wake ciana ciake mutumia na andu arĩa maciaranĩirwo angĩkorwo ciarie kĩmeho acio muno nĩ njuo nĩ mũrũ nĩ mwana mutumia nĩ akĩrwo nĩ muthuri ciana nĩ ciorwo nĩ ithe andu arĩa maciaranĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na rĩu rĩ tondu ndararĩ mũndũ tu wa nyũmba ĩmwe rĩ leke juge itura ria kadara andu akadara constituency kuma muruka kwa batemwe kwemwe ginya githumu na kuria munoru andu acio ni mate njamba irari na wendi wa andu akadara leke nyambiriria hau juge atiriri andu arĩa metagwo kandara investors kana kabuni ile yao itagwo kandara investments maturaga matengeranagia na kihoto kiao kia mugunda magatire tigiti matare maneyo na angiao ni makwite ciana ciao iria cikoragwo cigitia haki ya mugundo ucio muthuri ucio ni marwirira muno actually most everybody thought he was a lawyer he knew the about the spirited fight muthuri ucio rarwirire na tondu iganagwo mayaririria yakua ino ithu turamiganire ri yari muoyo rira turandimwiraga na ngamwira na ni ndiramwirite muthuri wiharirie kandara ri ngai akirie riu gukunengera federa ya kundu gwetirwo ki kandara tondu kandara ni kurabataraga muteti wi na meciria makinyaniru na mega na wi na wendo wa andu aria arugamagirira mbunge na arari muthuri wetirwo PMG wa Ruthu ni muramakire muno na inywe tondu arakire mundu very loyal bururi wa gikuyu ri ni urateire muthuri ucio tondu ungirona maundu maria twaragia nake haha tutitwo kaha kwari horo witu na tutitwo kaha kwari horo wa biendi at least ni twina ke panel ndire twagi tuhustaga na madi tukwa na tuhusti ndi madi nyamwe ho yetagwo ditumo yetagwo yes wana tuhusti na tukachira muno tuku muthuri ucio ni ratetagira bururi wa gikuyu na ni arendete thayu
no nyitaniri we na gitiyo na muthigi we muthigi uko we ha ni muherie niguo ndi haria ma gutwara na riwa giko ni muherite muthigi ni dathi ehe ni sawa muthigi uriyo na wa gukoro ni ho authority yumaga ni arai na fata muno na muthigi wa gikuyu na gakiwa muthigi ucio no utikire kugerera gutiya muthamaki uriyo weho gikuyuini ndiragi gihoro wa bururi ndaiga muthamaki uriyo weho gikuyuini na we wegie gutiya atongoria ya mathurito gikuyuini yoko ni ta gwitumete meeting magururi gutikire na muthamaki wa gikuyu ndakire ida wagena mudira atongoria muranga ndakire mwangi wa iria mudato ngoria constituency yake lakini Alice mudato ngoragia ward yake na dikio ni riko ithatike na MCA ni arari no horo cio akuga utongoria uria wiho uheke gitiyo tondu mugitia utongoria ni mukuhota guthie muhe mu no mugiambia kurekereria kuhurana kana kurumana kana kumenana mutiyo kundu mugithie na mbere niguo ngai witu we uri hinya uro miriria ndu akandara uro miriria ndu aria marai maramenyete PMG na igi utaruriri tondu ni watutunya kana tukiuga ni wakigetha ngai akigetha iria nguru tondu niwagetha motha ni urocokia mbeu urocokia gacau ruruini no urocokia gacau kena miutha kena megutha na kena kiyo takaru uratuoire niguo tutikana gitiguo thutha huruko horo muru wa maitu na muthenya wa mathiko tukihoteka ijuma mothi ni tugathii na tugikia gugithii ithu tukuhorete ndurai na thire wa ruriri na ndurai na thire wa rata uhuruke na wakinya mwena uri ungi ugatugaithiria baba mwabiriria wa bururi Jomo Kenyatta ugatugaithiria aria maruireire we yathi uyu turakenera muthenya wa muthi utugaithiria guthuri na atumia aria mathiete mbere na kugikinya kwimianga mikuru utugethere umwe no soki u handeru nguo kuri turi thank you ndiwe gabono makiria matuku maige kuma kwiregana wale thaisi we ministry inege no twende kana muri no ende kwamba kumenya uhoro wigire transition iyo kuri twe hanatia na urakorira wiro hanatia thini wa ministry ya mathako idiro ka kuma hideo nduri woka kuma hideo yerega uko ndai wa githomo okay tego kwi wa githomo ona hamu anake to ko hita tuma ko hitania ajiritie sabia ganwari ganeiro Zaki githomo amwirasa gwiziria ndiro kite ndekire uguo ndarutire wira meri 13 ministry ya githomo 13 months ito ndiri tutikire kuri wira ini twingirite last year 2020 nego na ndiro kite gahana na ministry yo muno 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 ndo wa wira ria ndarutite ri na maundu maria ndekaga na maria ndaragia na bururi mifago ya tofagire ministry ri ndiro kite gahana na ministry riko I don't know. Ni kwambiriria kwigamba na kwambararia mathaguta nguku kirekia na kwambia kumakia ndu ati wina makari kana wina ugeire besa no mod mauri ni ndethire kwamba kumaiga kando niguo kugie na gitiyo kia rika ritu ati no rihote kunyita matamu motongoria no rihote gutungata muingi na no rihote gutia aria me hamwe na aria me mbere na kuhota gubanga ni ndu aria me thutha nikio ndarutire wira na kio niguo ndu arika ria kwa matikana huru thirikari ngicigoka ri adole maka kona miaka yako ni ndiga kona miaka ndatigie githurano kimwe gukoro ndi under 35 ogikira ukagia next year githurano kire kigia 27 ri riu ni ndiga kona ndi youth gakoro ndi muthuri no na riu akire gwito ndi gutire mbeca athuri ni maibiro nginyambia no ni wega niguo riri muthuri ndangi heo mbeca reke athie gethe ni nyona gari wega riu ministry ya githomo ndauma ri ndukire ministry no mweri wetatu mweri wetatu kiambiriria tugwe ndagithamite mweri wa iri ndakinya ministry ya sports ministry no njega muno andu moye tagu mithako no ministry no niyo maundu maya no na maundu maya rona maya na rohia ruru ruru ni rohia no thodi gwe ni coro ke tu ite coro ni ni coro no coro ni uria coro ah uria uria ni gwe coro ruru ni rohia uria ni muthigi ici ni drama na art ya gukorwo kwina rufau ruru thoke teruga ikara haha twikuririe maundu metagwo heritage heritage ni nginya bisa ici andu marona haha ukono thaka wa ruriri na ni kire ni kire magitu ni dimenyaga motorire ku ire ya kiria ire ya thingira ire oho kamuke dunya oide ri njega tere ro kamuke heragi oide ri njega tere ro ni haria waringana ni ri waringana na kirima
Leo reke nguire okuru he kindu gya fata bururi uyu ni kindu getirwo heritage na culture ate ithu turia tumite ku turorete ku na toikaine na ki ta andu agikuyu na riu handi kwari horo wa bururi na koru ministry kire ya bururi mugima maundu mau mothe ri nginya ndiri na muthiri to ndigicionaga haria na ndireka ni mukari utakumaka gukira gaka ke haha uhuru okau tu eni ndugufatara gukira one no na kanya mugaka eh gaka kanya mugaka ari uhuru ni wira wa ministry ya culture and heritage nyamo isi ire ndo ndo ikimatikorogo mo ure zitagwo ire itagwo gugutu gugutu yes muzima na ndaigwa ndo makina nje mboka igatiriri nie undehere gugutu ya wendo ini give me a cow shell of love isi ni gugutu gikene ko itia kirikinya ino ri ni ri wira wa gikuyuini wira ucio ni uriku andu ni moi ndio kana ni moi hihi ri no tuhote gukaga ithia ciana citu utonga wa unduire witu nyamu ino yumaga ku ndio ni mumera ndio matiyo ya ndio ni mumera ona ndiretha mwirore ndio atwirorera ri ni ndiretha mbegu cia inya mudu wena cio ndiretha kuhanda ani atu ani akutwira ndiretha mudu gakwa ke hoka nini haha ri ndiretha kuhanda bugu cia Kenya tondu bugu yo ri uni muhiriga wa marenge bugu irutaga irenge ikaruta watermelon no ni kuri ingi cirutaga miungu ni kuri ingi cirutaga inya ni kuri ingi cirutaga ore dua kuringana ore cikeigana no ni mumera tirufau utikori rufau kuko ministry odathire ri andu ikaikare ro haha cio gutuhura ro hau tone twagithoma kugutu yeta cita kugutu kana yeta kugutu aha ndake kuyu riu ri ndathie kuria ri ndakorire maundu uria mahana na nabe go nyitirire rohani na nigetha gorogire ha biro hana nigetha tukoko tugithie na mbere makiri ni rewa ministry ne athakara nginya baigwa thatu ngiuria ndari nge makiri ya nigetha tugithie na mbere maundu mamwe othe rona ni tarimukuru wa nyagathangari werungurwa National Museums of Kenya na National Museums of Kenya ni yo custodian ya maundu maria ma unduire witu na maundu ma utonga wa mitugo ya ndu rithi ciothe cia Kenya it documents history heritage and culture of Kenyan people riu the ministry ori igitago ministry of first of all itago three adame say the ministry of sports acha tena itago ministry of sports youth sports and art riu ditago guo riu itago ministry of sports culture and heritage and arts ministry of sports culture arts and heritage ginya uhoro wa aini uhoro wa marefeta uhoro wa thimo wothe ukora gukundu kuriku uhoro ho riu ri kana ni tuhotete mbere ya guka to ni ndira yukira na gitigiti kiri dikire ndirathigiria gitige kahiho hega ri thutha wa gukinya kuo ri maundu maria marathumbura ri ni maundu ma muthembo uriku tungika ati itu mithako ni is one thing yes na ni wega mithako ikire uho no mithako ti ungwaririe muno mu tondu maundu ma mithako ri gutukire mundu takiyui no maundu maya maundu ire witu ri tungika atia tutikanate identity jireka guthii kundu gwetirwo mithiri meri yeri mehitu meri tatu mithiru ni dali kuri gwetiro mithiri kuri ya farao akiherithagiria ciana cia ngai na ngikinya kuo ri ni uyi ndakorire history yari kuo mbere ya Jesu ungithoma rugano rwa Jesu ri ni gutukaga Jesu ihinda rimwe ria maicaini make riria ahitirwo kienda kuragwo ni Herode ri nyina na ire ri ni mamutwarire ku morire mithiri mithiri na makimutwara na kangunda mithiri iyo uraigua ri yari okuo mbere ya Jesu na Jesu agiciarwo haria time has been recorded ni the calendar of Gregory Pope Gregory guchoka thutha ri ithu to gukinya hatu kinyete kuma riria Jesu akiri kuo ri ni miaka ngiri igiri nikyo tugaga 2021 ni miaka ngiri igiri na mirongo iri nemwe kuma riria mwathani Jesu ari guku thi na agikatia ya gicoka kuria gwaithe no thutha ucio ri mbere ya Jesu ri maisha mari ukuo na bururi ucio wa mithiri ri ni ndakorire ni documentate history ya miaka ngiri mugwanja mbere yo history ya miaka 7000 years ngiri mugwanja before Jesus Christ ngiri mugwa ngiri mugwanja riu no ngori athamaki yao ri ni kumamenya no ngo ithu tuga athamaki itu ri riu ngori andu ingi athamaki itu agikuyu maria mekura ihi uria wiku thaici ni Kinyatta uria wari kuhindi wingi etagwo Kibaki uria wari kuhindi wingi etagwo Kinyatta anyita ndaiga gikuyu-ini mbere ya Kinyatta ni wari kuo magukwira mundu wetirwo Kimathi mbere ya Kimathi ni wari kuo
magukwira mundu wetirwo gicuru mbere ya gicuru ni amari kuo waiyaki gikuyo inegi tugutire ungithie mbere ya waiyaki wahinga it was the last standing warrior king of the Kikuyu community kana no ari jamba ya mwisho muthamaki wa rurirwa ki acio madocumentete na ni horire tutakuingira muno ni metagwo pharaohs farao adomoria farao mariga go farao ni kugatia farao ni muthamaki kwao uthie tukiga muthamaki bito wa gikuyu ri omaigaga farao wao yes. king wao mari na makingi dynasty 18 gucoka na thutha history iyo iko ugirora ri na ndigukenda tukari maundu mahu hi muno no ni tuguki hi ndio mahinda ni mathiete muno aithe ra tuhuti ote ti hanini ndio kuhuti eto tikura bbi report ire ari ya mbere ire andikirwo ni muthuri wega kuhuruka wetirwo senator haji ni hugite atiriri mweri 26 wa December ri tondu itako boxing day itiguo andiki moyo muthenya wa twari asafa 25 ri muthenya ucio roka gwita gwatia boxing day ukire yake andu azige ni good kana ke no muthugwa githotoka muthenya ucio tondu aumire Northern Ireland Great Britain yo theri wari wari ri thutha wa kuria safati na kuria mburi ri iheo iria andu maheanaga ri nicio cia hinguraguo the following day ite mikete kwa boxing day let us unbox the boxes nitwehelirie muthenya ucio nitwehelirie through that report tukiga urita kwa utamaduni day nano gadirikani andu utamaduni day ri tukoretwo na no hii perhaps gutira kiri no last year ri mufango cio rekorirwo wa fango ri ndikuo ni ngugeria ri ni wega andu moke na mitugo yao tari tuko gikuyu gitu ri ni gitu ri ni Muranga giko gitu ri kiria kikaraga Muranga kana Nyandarua ri ni maundu mariko tungitiira muthenya ucio no tucamanie turehe ciondo turehe nyavuga turehe matimu turehe njungwa atumia itu na iritu itu ri mohe cuka moke makime githeri na kahurura na waru kana na marigu moke maruge na matugo kana safasi gutia ni safasi airete mekuririkana okay imekuonio riu aria matoirite riu akwa ni mwega muno arugaga ni na koro nge kindu ngai aheire mutumia uikuruga riu aria matu airite na matara hata kuruga riu ni monio ni mundu ta mami pami gutigira ta ngiruga na ni nginya mamwanya acwa muiduri ri ni airite aiga na mangihota kuhiuria muiduri tutikamene na tukamahure no tuhote kumahe ugi ucio okoro ni nguku ri ikuria nduriri ici turogio ni nguku ta baruya ni mohoi guthija nguku na kumiruga ikahia nguku uria turuga guku tigo iruga guku ri acha ni ikuria ndimuri nguku kuri wetiru busia aha nguku irugaguo na ndio ni ndu ciikiragwo mahuti moyi uria nguku anyway tutigo kiadi maundu maingi ma ministry no ministry ukoretwo ihana atiriri nio muri witu wa mitugo it is the cultural identity for us okay thank you ndenda gogotinia nigetha tuingire maundu ni mangi ndona haha moteti no no nyende andu akuria mukuru anyagathanga no mahure muno tondu gutiri undu munene ukoretwo wikite ona the wikitwo the gya gukuru ni kundu gutikite muno na gukuru igwo kihumo yeko na mobi tuigwa uhoro yigie meka mathi akuraganira kuria magakinyanga na magithie kuona ni kuri ka undu hiyo gwiciri gururigie uria mukuru anyagathanga kungigite ithika yes uhoro cio natiete gwiciri it is in line. Okay. Not to ne partly devolved. Museums are partly devolved. Ugirora mukuru wa nyagathanga ri. Thoni ne thiete. Ni thiete thabari igiri. Okay. Na thingira iria ciari kuo ciakitwo ni awa kigothori. Igi kuyu ragita gukigothori. Ugirora wone thingira icio kenda ri ni cio ambiriri kwambiriria nacio. Gikuyu gitu ri. How can we go back to the roots? Yetu urajuria. Back to the roots ya mugikuyu witu ri ni kuria kiharu. Kiharu ni kuo mucie wa muico wa mugikuyu. Ni kuo twaimire. Itondu nyamu ikiri gaturi. Mukuru wa nyagathanga ukiri gaturi wodi. Wathie kuu ri ni wigi ukora thingira kenda. Mukuru we wa nyagathanga ri ni mutu. Mukuru we ni muti. Nyagathanga kari kanyoni. Kuguo he kanyoni getagwo gathanga. Ndiku kanega gituraga. Riku gito mukuru wa nyagathanga ri. Ni wigi wathie kuo ni muti uriku. Mutu cio tako mukuru na ndabonire okay actually ndakinya ho ndakoriria thuri makinjira atiriri mwanake na we na we muiretu ni ndi akinjiria uriendaga no akinja na we muiretu ha hatigiragwa na mifu na mifuto mifuto ngioria muthuri acha we ndu iri mundu message ni we iritu na tumie tene kira mifuto kinjira ne akingire no amuci kuingira na mifuto ri ari iro ne thuraku iriuko ndo no ga gukira gukiona githu akimira ndo iga ari iro ne thuraku yakireo ndaumira handu hari kuti kireo ngano na dikiyo kana guo kwari kugo twina mufango wa revive okay mukuru wa nyagathanga at the national level e heritage ya gikuyu no at kikuyu level ne yige ku revive ona iriukio itariri inyotero ria unduire witu gikuyu ni na no yige gwika uguo ni gikuyu kiyige gwika atia na mudu ambire gwika uguo no kuri ya iriri iri gutuki no thamaki wikuo
Nidaririkana heka undu ndaigwitegekagwo ni governor about 5 I think 5 or 6 years ago ngakuri yuki anya mwiriku no ndi ariukire uri ranjuria ri tungimirehe ati ikinye kiwago ya gukorwo no tucokage ku tukiuga back to the root tucokiro iki ruiro tugicoka mukando tutangirucokia kuria twimi kuria twimire haya tugicokereri ndira twari uteti hanini akoguo iharo cieraneiro ruringo ii ruringo maundu maigarite ati nyambiri na kuga ruringo first of all nyambiri na kuga kira kya miru ri ni kiringu okay na ni tutarire kaundu kanini muno muthamaki yetu ira kahingura ri itokiyo ni giake iyo tingihuthie no ngikiona ungeita mata ndari ku kuona nyeki kiharo kiu ndiretika yenyeki iyo ni natural I never believed it ginya ndira toru ndero rehe kamua karari nganya mwike gatia kiharo kiu ni kiringu ungiona standard ya kiharo kya nyayo stadium ndari ku iyo mande ungiona kiharo kya kasarani kire turathakire mufira wa Egypt versus Kenya. Usoke wana kiharu kiri ya giku ndugueti luo kenoru nyiri, meru, ni ugo kena. Lehu waje uli horoa kiharu kia rulingu. Rulingu ne nyiri, ni kuwa kiri. Itanoka haudilo kia juke ya kiharu kete. Toto ili tuti kena ya kenoru. He kiharu yesuka. Nadiwa kwa wiki liya, haa kia kuhenda ya kemwe. Hali ya chuka hali, he kiharu. Kiharu kiu nage keke rulingu li, ne deku. Tuwete ile nyeki, emere ile guo. Geti nedo deke rugiri niruikire ite ne hede sireka atia sirekiro kugo kiharo ni kireku na nitugucoka tuhingurire through management committee ya county na idwe andu mathie na bene guthaka kugo kiharo kia ruringu literally gitigaritie dias kia ruringu ikigire kire gecuka ni kireku fio gikitigaritie dias na twekire ugu nigu tucererwo andu matuigwe tukinegera nie ndiari kuo ndakorire kiharo kiu kinengeretwo mundu tari no hoti na ni twiharo cigana ithatu ikimurema riu ni tugicoka gucoka kuo ri ni mundu ngi uracokire kuneyo undu rutete wira uriku no ngenda kumenya tondu ngi urio ri mundu ngenda kuona uri tureka ri no athie nyiri wathie nyiri hare minister office ni ya CDF na hau thutha ri ni ukuona kiharo kiriku so it is in good progress na gutiru ndu tungiuga ucereirwo as of the timeline aha thank you mama kia toko igirira riu tugicokereria toko tukirie cigie BBI dona ni kiumia giukite buge gukorwe kiaririria na nigetha ati muri wakana na tuthie kuria referendum to go to kimureka ndetoyo atrathi na bena kwaniria na munini wa minister theini wa ministry ni ya mithako reke ni miti ro ugwo no tuika ni ndai nginya uhoro yi undu ira witu yau Zack Kinuthia ko go tugicokereria tumureke uteti hanini to go to kine kireria bacokereria na nigetha tuinikiriria nacio waziri tugicokereria ni siasa ni ithite na mbere na kuyarira muno makiria ndireti ya gucinyitaniria ciothe ni tondu wa mahinda maria twaheo kwina andu mareunga micemanio andu mareunga cia maireunga ni turaiwite Raila ni arenda guthie kwi mundu wetagwo Ruto manyitane na tene kwa sawe ni wahuragwo kuri andu maugaga we murata wa kwi muno makiria wa Raila Odinga hihi ni uiguite kamuhwata kau karathie na mbere tondu wa kokiri murata to kiiguite kaundu Kajuge atiriri na nginyita njungu weno ndirari ino ndina authority tondu ino kiri simbo ya authority juge atiriri Raila ri ni murata wakwa na ndu mundu mwega ndakanaga arata ake niguo otorere arata ingi siasa ini ri acio the wagweta ri Raila ni murata wakwa na ni murata wakwa tondu ndirirwo atuike murata wakwa ni muthamaki wa bururi wa bururi tondu ni watuheire rutharuriku no ni gwenda kwira andu ari marathikiriria ari mana igwa ngiaria siasa bururi uyu miake yothe rana kuru guku Raila na uhu mundu wetirwo Ruto matire maria kana magacemania tiga Ruto wirega kumuhurira akamuria kana no arahona nogo niwe wanjirire Okay. Uti ndu ngimaririe. Acha. Unaendelea vizuri. Ito ona igu andu atete makoma mamenanite. Acha, umwe wao ngirwara kana ngega thina ri. Ona mutingikinya kumuteithia inyui. Akwatagi makomete ithitie. Ati uti ndu tiete ne gukwa kupona. Hapana. Kugwa hari horo wa kana Ruto no manyitane na Raila. Ngi siasa. Ni ndiyui. No ni njui gukinyeria umuthi mweri 15. Mweri wa kana umuthi matiri mari horo wa kunyitana okay tondu ngwataniro ya muthamaki wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Raila Amolo Odinga ile yakirwo jungwa ine itagwo handshake ndire yenyenya andu ni mari miario na guku ni kwaragio muno nja ni ukuigwanga na onyingi na nikio wira ona biblia igwaga mari ni ukuigwa maingi no ndugetikie muthe uthamaki witwa bururi na ngwataniro ile ikoragwo nayo kugerera handshake
ndiri yenyenya kana ikagia na mwatuka na thegi ya mukuru makiuga ona nimegutigania handshake nimakoretwo ati president yakoretwo atekireire Raila Odinga nikoretwo kuna mieri yakoretwo igithie na asi nendo akwenjera umuthi uyu tari ugiya ni ukiri mutumia mudu agenda gwatura andu gwayanyu na mutumia wa nyina wa ciana ciaku ri ndu ikirekaga ni wonje ikiragwo ni kwambia gutambia ta ugiye na maina magitwara na mutumia wake kanitha ri maina thia gembere nyina ndo ka thutha na niwe gikuyu ini atumia matikagwo thutha ni kitono no tigirwo kihinga nyumba no tigirwo kihata niguo kanitha mugithie ri we muthuri ithe ndugicomokire mbere atumia matiatigagwo thutha ni kumenu we no origirie natural no origirie kihinga nyumba no origirie thome akihinga na ni uthire kana hini ugwe fatara gwithie mbere kana makoiga atiriri ehe maina heka ithironi ya matheka muno katutheka na ithito igana gutana tuka riu mundu angeambiriria kugana ekuona wonje gatagata ga kihiko gya kuna mutumia kana gya kwa na nyaguthia wakwa ri no amenya gutire kindu kingigiria etiki ugwa renda uhoro wa Uhuru na Raila ri ukoretwo ukianticipate ni uguthuka gutire ndugwe ri yarumo ugwo gatagatika andu eri siasa different togwo ino erumite kugwo Uhuru na mudu etiruo Raila they are still together now no juyo gwitire na guoya I know I'm a government officer umuthi no ndirari ugu ndina urume na ndina ma matire moranuo na matire mage na mufango wa kumenana tondu kana karia maciarire ri na ndirakiona ihu ri gatikara ciaru no ni turamenya ni tuthiete anti sita kwa anti natu kana prenatal ndicio nyamu icio cithiagwo no ni tuthiete icio ciothe kana ni karore wega akoneka ni gaikaire wega gatikomeire guoko ni karoneka ni kega gatigetie na ni wagweta haha ogwika atia oguciarwo gaciarwo ri okoreire ni ataga president ni akauga to ndareuga let's be honest na tukahurage andu ogwo ndareuga ni na tani tha ici ri ungijuri kana ni gathura ile president ri ingigucokeria raithi muno guri ndike kararugama itakio ingikimu ingikiuga yi natakarugama kana njuge acana ne karugama tutio ikana ne karugama ona ke ne atwiraga do ikana ne gekatia ne karugama no twarikia bbi ri ne akamenya angiuga ndakarugama ri furuini ukarugama kweli acha is it going to are we going to die kugu ado maraiga ati Raila na Uhuru ne matirahota na ri meru icio ni ngano ciao maunime thugunda mada ni kuhuhita maraika atia ni kuria marite makao no kejuyo horo wa Raila na Ruto ndire andu aitu gukuyu ndego ti magithaka andu aitu kunyita na kwa Ruto na Raila uguo ni kuga mugikunda riho ito Ruto turone na maitho ma nyumba itu Raila ria muico kunyitana manyitanite na Ruto mugikuyu ari hatikaini tondu Rift Valley migunda itu iria tuturaturumagirio na indo iria sitututuratuthukagirio guku ni rurire rwa Raila manginyitana hamwe rumena ni wagikuona nginya rwa babatire na tha ici andu acio ndaigo magithaka ati tore Raila ni mekunyitana na Ruto umenye Raila manginyitana na Ruto umuthi ni kuga ithuĩ tondũ nitũgũkoretwo tũkĩarire twaragia ri na nitũkoretwo na mũbango witũ ri Raila angĩkorwo akinyitana na Ruto mũkenu kana tarĩ mũkenu atarĩ mũkenu atarĩ mũkenu Ruto angĩthiĩ kwĩ Raila e mũkenu kana tarĩ mũkenu atarĩ mũkenu kũguo tondũ nĩ macemania marĩa erĩ nyũngũ-inĩ ya marakara ri erĩ nĩ arakaru na marakarĩtio nũ marakarĩtio nĩ mũgĩkũyũ manyitana erĩ tondũ ti andũ ahũthũ rĩ ndũĩ niĩ tũtihenanagia Ruto ti mũhũthũ Raila ti mũhũthũ manginyitana marĩa erĩ na nyũngũ ihũire ũrogi wa marakara kũrĩ mũgĩkũyũ rĩ nũ ũngĩthĩnio bũrũri ũyũ ithuĩ tũtikwambĩrĩria kũrumwona gũkũ tũkĩragwo twĩbange tũinũke atĩ mwarĩkia gũthurana mũgathiĩ ithuĩ tũtikwĩrwo gũkũ mwarĩkia gwĩka gĩthurano biacara ikahingwo nĩkĩ gĩtũma andũ aitũ makaga kuona maũndũ nĩkĩ kĩgiragia andũ aitũ makaga gwĩciria na njĩra nene ithuĩ ta mũgĩkũyũ ũrĩa wĩciria ũhoro wa rũrĩrĩ kĩrĩma gitũ kuma ngongu nginya karĩ matũũra rĩ twendaga atĩrĩrĩ tũtingĩenda manyitane na tũtingĩenda mũndũ ũngĩkorwo agĩtũthugunda ũru makanyitana tondũ rĩrĩ hinya witũ wa nyũmba itũ rĩ nĩ kũnyitana no ningĩ hinya witũ wa nyũmba itũ rĩ nĩ andũ angĩkorwo akũnyitana arĩa matatwenda arĩa matarĩ na mĩbango mĩnene tiga ciaca itondũ reke ngwĩre tũtiendetwo mũno is a fact na nĩ wega andũ mamenyage ũguo ona gĩtĩ gĩkĩ ũrona gĩgĩthuranwo tha ici kĩa chief justice tũrahũrwo mũno nĩ nginya wakiri ũrĩa wĩtagwo grand mura arauga atĩrĩrĩ nĩ mĩnyonyo mũreka gĩtĩ gĩkĩ gĩkaga nĩyo mũgĩkũyũ kũguo gũgũkorwo na mũgĩkũyũ president gũgũkorwo na mũgĩkũyũ speaker wa national assembly gũgũkorwo na mũgĩkũyũ chief justice ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ the three arms of government ici ithatũ cigũkorwo na gĩkũyũ mũndũ ũcio agacoka akoiga atĩrĩrĩ kama aciarĩtwo nakĩ ithuĩ tũgĩciarwo nakĩ ndeto aciarirwo nakĩ ũcio nĩ mũndũ ũtwendete atũthũire mũno rĩu nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ nyũmba itũ na harĩa marĩ mathikĩrĩrie we wĩ wa Ruto kana wĩ wa Raila mau mothe nguraga nĩ mamo you have the right gũti mũndũ ona ũhũragwo nĩ gũkorwo imwe na ũrĩa ũrĩ no mũtikanae kũreka wendo waku kwĩ Ruto kana wendo waku kwĩ Raila kana wendo waku kũrĩ acio angĩ ũkĩre
wendo wa gikuyu gukorwo gigithirea wa gikuyu gukorwo gikara na thayo wa andu aitu gukorwo ati mena wiyathi bururi uria maruireire na magita thakame reke njoke de hau wendo wa candidate uri ogathura 2022 na ndathura ndamba kugweta yeri ndukana reke wendo ucio ati umwedete muno ginya drono gwati uri gukora ati wendete kairitu ukoimire thutha heka ndumuka inagwo ngaigwa ende murathaka kigwai kuhiwo muri yo heka ndumuka inagwo kerete kamuru kaina ngagatire ati ngikinya ikorobia ndakinya mutorende katia dagwa nyumite muiritu thutha tondu nguthia ndimuonete ndiko ndinone akinya mutoreka atia agwathi tutikae kuma candidates are made against 2022 thuna so blindly tutigiona fata wa gikuyu adu aitu hinya witu ni unyitaniri na tikunyitani na murege muruka na muthure mundu acha tunyitanire tuthege na niketu roiga atiriri korona tuhote kuikurukia besa ici ri kuma miru woka thara kanithi yebu guka kirinyaga nyiri guthie muranga na guikuruka kundu gwetiro ra ikipia na nyandaru ari korona tuikurukia besa icio na kuu ri riwo no ria murika ri nobody is going to ask you na niwe gatuga giugo kuguo mumo witu kure guothe ratuthikiririo ri ona ngongu yo iroira reke twire andu atiriri unyitaniri uri ugukorwo ugikwa tau ndirathaka mundu tau no na One Kenya Alliance iyo itongoretio ni Gideon Moi igatongorio mundu wetirwo Musalimu Davadi mena wetangula Nakalonzo. Nakalonzo Musyoka. No na rewu okoni aransi yo eragwetu ya Raila na Ruto. Kaya ndo itumatari kiongo. Mugikuyu eha. Hari nyamu ici cieri. Gutire. Itoni mwaru gwaku gakuhuhiriria mwaki. Twendene mwati gwoku. Mutirana ni nyumure iga kando. Tureke njuge ngireikia. Gutire alliance for me double for uyu. Igithondekwo tondu yes githuro ni ka next year ni ka alliance. Gitika hoto ni mundu umwe kana ndu riri imwe. Gutire alliance for uyu. Ege hotana giti kia president kana ithondeke thirikari kuma riu nginya riria mothani Jesu agacoka hatari wendo hatari itemi na hatari kura na gitiyo kia mugikuyu thank you ndireda utugire horo na utwire cia BBI iryo kuo igacenjio ni bunge kana guthia tia ndaheo ndagikaiye next week bunge ni ku discuss twetere BBI kinyete hanigwo ndu maroi BBI yakinyire tri county assembly 44 cia hitukirie kiregeti garete ni national assembly itukie na national assembly dafatara kuga yes acha oroko marakenda kumisejia acha ndigo sejio by the way it is not allowed matigisejia todo this is people driven plebiscite ugo ni kuga tiriri uhoro uyu ndumite kwe bunge ati no masejia umite kuri muinge na nikiwa twarijo county assemblies na ne ado matho ndikire mujandaro uyu kugenda committee ile ya 14 members kuguo BBI ni yaumire counties riu yagera bunge ri igwe kana yage kugwa ri ndiri thina ni gucoka ikirio muinge ni kituro iga atiriri the possible date for referendum ni August mweri we nana na jire ndu andu matikai kurakara tondu andu mena marakara na marakara mao ri ni understandable na ni dira ni yona di thina na mundu murakari tondu andu mena thina ni ngugite gugiambiriria ni jo ni ndu wa maundu uria marathi pandemic ni yothe ri ona to guku andu maririte muno gwicira ni wonaga social media andu no kuita mareita Norway America ndu no kurira mararira Brazil ndu marathi kuona icakuri ni ronire uria mitaro irenjwe ni ukurathondekirwo nginya thirikari ya Brazil irathondeka thanamu ya Jesu Kristo na maramuta ni kuri ituraga kuya miaka igana rimwetagwo Christ the Redeemer ni marathondekire ngi ya mothani Jesu Kristo makiuga Jesu Jesus the Protector ire ari dimereo ireo Brazil ni marathondekire another city taru tuge yo ina Nairobi ni marathondekire kungithika nyamudaya muno daihu muno na iguru nene muno ni tikwa statute iyo riu ni mathiite mutharafaini marera ngai Jesus now protect your people todo Brazil na tifururi it's not a third world country Kenya at least ile tutire bereta andu ariku no andu marathi ku turagita ona ni twagite wirungi no kweje kweje andu marathi ku riu mundu akuona mutirigara ari wanyu aroyo ni kanju agathie gaikio irima na gakuniko na tukauka atiriri todo nitrakinyite handu andu marabuguire kugwa e munene tana higa bururi nirari kana kurai na kimako eneo ni kurai na kimako kinene andu maragwa kugwa kugu kuhigwa kwa hingirwo ri gutia hingirwo ati todo hari undu gitungiekire acha munene ngigitigithie ina mbere kugwa ni ne ngumenyera dikaruta dikauma state house riu ri andu ake magikuwa ri ona akirona thina nguga uhorona kuga atiriri andu aitu matikae guthambia mwana mamoikia marigoine na mai aha kana katura thambia ri gakaretwo BBI ri tutikae twarikia gukathambia ri tugiita mai ri marigoine ri tuitanirie na kana mai ni mena gikoniguo na mai mena gikoniku gatiri mahinda ti mega andu ni haru
andu ni afute wira biashara ni ngwamu biashara ni hinge gutiri andu matiri na bia mihuko no riu ri mai mau to ni maruru ri ma maisha mau maitu ri ona marura ati ri he kana ke haha na kana ga katika riu no ko murugo giciaraga rucio ga gathamaka rucio ko murugo ciaraga umuthe ka kamutaithia rucio kana ka turaciara kareto BBI ri andu aitu muno muno wa Mount Kenya ona mukirakaraga na niyo no murakare na mutikahure ni wega de TV ni matingenginyira mundu ngienda kujikia gundi to tau ngu ndu ngiari ugu ndariya nyuwa makofi no riu ri no ndukana kinguthe ikofi ukinguva ugatiga muto waku mucie tondu ndungenguva ngutige ni wega thire andu guo ni wega tuge atiriri mutikagia na marakara andu aitu muikie maitho mbere muone maundu maria magitutethia na magatutethia muthenya wa rucio jokerie Kameme TV gatho thank you ni tondu wa gukinyita ugeni guku gucokerie gatho maina wake humurika ria wathani ni mwangi ni nyumwaregire na muthigi tikurega turegete ni nyumwaregire na ruthi muthi twatura twetereire ituika o tumwangi itugiye tha goima itugiye tha goima kemaka thank you very much wega mutide wega andu aitu kuria guothe mugutinda mutide na thayu na makiria muno ikarage uyi ungiuru na indo ciothe ndukanoru ni mwihoko maundu ni mathukaga bad times do not last na nijeraga ndugu mahinda moru either na makuhara kana ni kurwara kana ni guthina kana ni gutahuo kana ni kwaga mbeca maundu mau ni mokaga na makoraga mundu wothe nginya aria tongu no ndukanae kureka mwihoko waku ukuo ni kiguo uthio tondu muthenya uria wate mwihoko noguo muthenya uria wiyanangaga ukanyua dawa kana ukanyua johi kana ukoya kahiu waga gwitheca ugatheca aria angi andu aitu igai mwihoko uri gatongoria kama icha manyu dai dadhiya gaidai ndai wa mother ni urukoro na inyu hindi ciothe aha asante sana thank you muno makiri waziri ona tondu agutonera kanya nogoka gwicira na ithwe na gukiariria mwiroreri njoe wira ni muingi muno makiria na ni njoe ni ugukona ihenya tondu he maundu maingi muno tungekera ndi guikara ringi na hutia thonda kadi timurano umichoki tukage tugaikara uturaikara niguo ninguka ah thank you uko ni muci niguo nwega muno makiria ucio ni munini wa minister theine wa ministry ni ya mithako Zack Kinuthia. Thank you muno makinya tondu wawe wakurukira ni na ithuti na to ko tukirora messages